Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 ohare hothe ungikorwo gitwamukira tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV na ino ni tafarira ya uge waku na muthenya wa umuthi mwiroreri tugukorwo tukiaririria ndereti ikoretwo kuo na ni ironeka ta irathie ihiriirie uhoro wigie mitugo na miikarire ya arutwo macukuru-ini o ndumwe na ugitiri wao riria mari macukuru-ini wa ica ikuhi ni ngero iria irahanikire kuria cukuru-ini wa Utumishi Girls kuria mwena wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru kuria arutwo 16 mateire mioyo yao na angi aingi magitigwo na nguraro no ona kuma hindi yo ni gukoretwo na ciiko ingi nyingi cia mitino iria irahanika macukuru-ini gugitumuka miaki mahinda kwa mahinda kungi arutwo magakorwo makirehe inegene o nginyagia magakorwo makirekererio mambe mainuke nigetha gukigitira gutigakorwo na ngero ta icio cikoretwo cikionekana. Ne gukoretwo na itumi ngurani iria ciratuma arutwo aya makorwo makiuga ni matirenda gukorwo mari irathi ihinda-ini riri. Itumi Harun andu makoretwo makiyuria tukinyite haha atia kana itumi icio ni itumi nginyaniru cia arutwo gukorwo ati ni marakinyirira handu ati tamu ya githomo igakorwo igikirwo gatithio ni undu wao gukorwo matekuiganira na maundu matiganite na ningi no kuri no uhoro wigie uria ndumiriri cikinyaga kuma kuri arutwo nginyagia kuri arutani kana kuma kuri arutani guthii kuri arutwo Harun. Ni uhoro wa magathoni na mathaa ma thaa 8 muthenya wa umuthi arutwo kenda aria magiritanitio na kumudia cukuru ucio wa Utumishi magukorwo magicokio igoti-ini nigetha igoti riheane mwerekera uria cira ucio ukurumirira na ni ngero citari ng'eni riu matũ-ini na maitho-ini maitu ni amu miaka iri mihituku tiga riu cukuru wa Utumishi miaka iri mihituku twari na ngero ingi kuria cukuru wa Hillside Endarasha kuria kaunti-ini ya Nyeri mwaka wa 2018 twari na ngero ingi o teno kuria cukuru-ini wa Moi Girls na gucokana thutha ciiko citiganite cia arutwo kana macukuru kugumirwo ni miaki ringi kiumanite na thitima no imwe ni tuiguaga ni arutwo macinaga tariu cira uria ukiri kuo kuragitwika ni arutwo mamundithie tugakiurania atiriri ugitiri wa arutwo aitu uhana atia kuria mathukuru-ini niki giki kirathie na mbere. Muthenya wa ira Gathoni ndiraiguire abunge makiuga ni ihinda rikinyu tunine cukuru cia boarding. Hihi nikio kihonia ucio niguo uge wa abunge aitu. Hihi we mwiroreri uge waku ni uriku? Guku studio turi na ataramu nao aria megutuhe uge wao iguru ringi maine na ugitiri wa arutwo aitu kuria cukuru-ini ni atia tukubatie gwika ni atia ni maundu mariku na mariku tubatie gukinyaniria ni kuri report iria cirutitwo ciege maine na mitaratara iria thukuru ibatie kugathika ya gutigirira arutwo ni agitire no ona cukuru ona report iyo rutitwo ni ministry ya githomo na honge cia ugitiri ni turona cukuru imwe citikinyanirie ikiro icio woria ukaigwa nao arutani anene makauga tutiri na mbeca cia gwaka gukinyaniria ikiro icio iheanitwo maundu maya mothe ri tukumakinyaniria ate tondu wa bata na kindu kia bata ni kunina ikuo ta icio turonire cia arutwo 16 kuria cukuru-ini wa Utumishi ikuo cia arutwo 21 aria tuonire magikuo kuria cukuru-ini wa Endarasha wa Hillside Endarasha na ikuo 10 cia arutwo aria tuonire kuria cukuru-ini wa Moi Girls mwena wa Kibira guku Nairobi. Maundu maya mothe ri turorania nigetha tugitire mwana ucio hihi ni atia tungika kuringana nawe mwiroreri no waranirie na ithwe kuhetukira njira citu ciothe o hamwe ningi na kwaraniria na ithwe kuhetukira andiki aitu mohoro aria maroya uge waku hau matura-ini. Gathoni twina studio muthenya wa umuthi turi na ageni matiganite guku thiini wa studio aria megukorwo magituteithiriria gutaukirwo maundu maya na njira ndikandikiru na togorona hau TV-ini yaku mwiroreri turi na Duncan Maigua na uyu ni mumemba wa gikundi kioikaine ta Elimu Bora na giki gikoragwo gikiaririria maundu matiganite megie githomo
ukinyaniru wakio o ndomwe na uhoro wigie meikarire ya arutwo na ningi ni turi na James Waweru uyu nake ni mutaramu wa mogwati tondu hindi iria mutino wa kirema kugiririka ni tuge ni mwaki tocio ni wakorwo ukiumira no nginyagia tukoragwo twihariirie kumenya mundu agirirwo gwithara atia angikora hatikaini tayo na ningi turi na Dr. Susan Gitau uyu nake ni mutarani na ningi no akoragwo na gikundi kwikaine ta Elewa Ulevi tondu Harun andu ni marakiuga maundu maya rimwe na rimwe ningi ni marahutania na horo wigie mitugo ya arutwo na mitugo iyo iraregenyuka ni undu wa uhuthiri wa dawa cia kurevya na indo ingi iria Dr. Susan augaga ithwe tukihurana na bangi andu aya the makoragwo meikinya rimwe mbere marahuthira ingi iria citari ciramenyekana acio mwiroreri ni tugukorwo nayo guku thiini wa studio na tugu Haruna gutariria no ukorwo ukiaraniria na ithwe nigetha onawe ukorwo ugituhe uge waku ni njitagwo Gathoni wa Njihia ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina Berenda ya twabe tutemerwo na njira matamo maria mahanikite gukinyiria ihinda riri ni Gathoni. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati aikari a Juja ni moretie abunge a kaunti ya Kiambu kunyita mbaru ndereti ya kuhagura President William Ruto angikorwo ni egutemanio bunge-ini ya bururi kumana na ikinya riake ria gwitikiria ceceni ya kuiga arwaru a Ebola keheri mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Moses Ngige niwe waraniirie na aikari aya na akahariria riboti ino. Matongoretio ni John Wokabi. Aikari a Juja riu marenda wona ndereti ya kuhagura mutongoria wa bururi William Ruto yatemanio bunge-ini ya bururi. Abunge othe 12 a kaunti ya Kiambu gukamenyita mbaru makiuga ni arahitirie kuiga ugima wa mwiri wa Akenya hatikaine. Omea ku kwina jesi kwina ciana ciku cia thigari icio na ni ku riu America maratwara ki andu aria mahutetio ni Ebola. Uhoro ucio ni uhoro turakaritie muno na no twende kinya andu othe Kenya to demonstrate kana ngoti uguo Kasongo parliament ithie imenyore ko ikumu-impeach. Aikorwo thukuru ni irakihia tukakia ngari cia kuhoria mwakire murimu niguo tukuhota gukua ni hau nie no nyite baru abunge mathie ma impeach mundu uyu makiremwo ri tukirurungane ona ithue tukimukore. Tafadhali sikiza wa Kenya, hii mambo ya utaki kusikiza wa Kenya, tumekwambia tutaki kitu Kenya, tutirenda kuigua horo urigi. Hii mambo ya bara tutaki, hii hatuwezi kubaliana nayo. Maugite atongoria mombokaga guthie kumatha urigiti kuraya na Kenya riria marwara na uguo gutingituika Kenya niyo ino hoti munene wa kurigita murimu wa Ebola. Laikipia ni koretwo na andu ingi muno na ingi makorwo mari atari uguo na atari acio mathi ku jesi icio cia thiku ni kindu kirahutania na ihenya muno murimu ucio no spread na ihenya muno uguo ungikorwo ati ni wareho bururi-ini witu wa Kenya na tutire no hoti ucio wa kunyitira mirimu teyo. Makiuga giceceni giki kirakwo mbere ya Akenya moritio mawoni mao mugaru na watho. Quarantine iyo ekirehwo thirikari itu ndina tia uhuru tukoragwo naguo wa kindu gitagwo public participation. Gutiri handu twetirwo kurio mawoni maitu ta a Kenya na thirikari ino ya America yonderete kira kuya murigo ucio uri wao. Koguo gutiri handu ithue tutaikaria bururi uyu wa Mount Kenya turehetwo hamwe ni thirikari itu tugeka public participation ya gwitikira andu acio moke magie na giikaro guku. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na nijitagwo Moses Ngige. Turi hao nao anyiti itemi ruhonge-ini rwa ugendi kuma kaunti-ini ya Laikipia ni mareganite na itua ria thirikari ria gwaka ceceni ya urigiti wa Ebola kaunti-ini iyo makiuga itua riri ni rikumarehera hathara wira-ini wao na njira nene.
makiaria mari kaunti ya Laikipia mwena wa Nanyuki. Anyititemi aya maugite namba ya agendi aria maracera miena ngurani ya kaunti yo ni ambitie kunyiha kumana na guoya wa mututhuko wa murimu wa Ebola. Moritie thirikari yeherie ceceni iyo gicigo-ini kiu niguo mihango ya ugendi icokererie ta mutugo kuona ni ihutitio muno ni mirurungano ya aikari makienda ceceni iyo yeherio. Very negative way. Jobs will be lost, businesses will be lost, incomes will be lost, even to KRA. Look at what happened, what was the impact with COVID is some 2 years ago. And it is very, very important that we plead with the government of Kenya to safeguard the livelihoods of the many Kenyans that are going to be affected with this. And this will cut across everywhere, not only in Laikipia, everywhere in Kenya. So we really would not encourage this to happen. Why wouldn't they do this quarantine in Uganda or where the Ebola is happening? Everybody will form a perception that if you are coming to Laikipia, you are at high risk of contracting Ebola. So we urge the government and all stakeholders to rethink this decision and see what other alternatives exist. We want to protect this brand and we want to continue growing it as much as possible. Twarithia anduthi kuma kaunti-ini ya Mombasa ni matafanitie mirurungano mwena wa Shimanzi kaunti-ini ya Mombasa makimenereria thirikari ya kaunti ni undu wa kiria moigite ni iremetwo ni kuhingia ciiraniro ciayo. Moigite mari kiriko na thirikari ya kaunti ya Mombasa gia kumateithiriria ukui-ini wa nduthi kaunti-ini iyo undu uria moigite gukinyagiria riu nduri urahingio. Riu marenda thirikari ya kaunti ihingie ciiraniro ciayo kuri akui a nduthi kwaga uguo matafanie mirurungano makiria makiuga matigwitikira kuhuthirwo kiuteti. Ni akinyirio ribotierwo Mombasa ngima andu wa boda kana andu wa nduthi ni maregana na maheni make na tutikwenda maheni na ndagatwenderie guoya tondu mamenyerete kwenderia andu guoya. Guku ni Kenya na tuli ya Kenya. Na kama bodaboda hawezi kusikizwa, tutaweza kuongoza bodaboda 20,000 hii Mombasa. Kudimani haki yetu kama wana bodaboda. Bodaboda power. Bodaboda power. Tumesema kwamba leo tumeleta hizi document hapa, kwa hiyo muda tumepatiana. Siku 7 zikiisha tutaingia barabarani. Baimanda tutaingia barabarani. Sub county zote tutakutana hapo Mama Ngina kuhakikisha kwamba haki yetu imetimizwa. Gavana alituahidi kwa kila sako zetu za kila sub county atatupatia revolving fund ili wana bodaboda kuliko kwenda kuchukua pikipiki za mkopo kwa hawa kina Shylock tuweze kujichukulia sisi wenyewe kwa sako zetu. Mpaka sasa hatujapata. Tumengoja kutoka tuliposaini MOU 2022, 2023 mpaka 2024 mpaka tumefika 2026. Hizo liseni haijatoka hata moja. Na kwa sababu governor hawezi akafanya yale yenye tunataka, afadhali tusimamishe mtu mwenye anaweza akakaa kama macho yetu. Tunapeana talaka ya kisiasa ili tubaki free, tuendelee na shughuli zetu. Kama kuna kiongozi yeyote ambaye ako tayari kutekeleza matakwa yetu, huyo ndio tutamsikiza. Nao anyititemi ruhonge-ini rwa githomo o hamwe na atongoria mwena wa Njororoko Nyandarua ni mathingatite thirikari gutigirira kamera cia ugitiri ni ciagathikwo thukuru-ini ciothe cia gukoma niguo kugacirithia ugitiri. Mendekithitie kamera icio ikorwo na ataaramu aria marikoragwo makimurika migendere ya arutwo mathaa 24 niguo kuhitana na ugwati mbere ya uhanikite. Simon Gure no tuharire riboti ino. Orere mitino ya miaki thukuru-ini cia gukoma ithiite na mbere gutumura ndereti hiyo guku bururi-ini. Riu anyitite miruhonge-ini rwa githomo hamwe na atongoria mwena wa Nyandarua ni moritie ministry ya githomo kugacirithia ugitiri wa arutwo. Grace wa Moyo kuma Oljororoka kienda watho wa gutigirira kamera cia CCTV ni ciagathikwo thukuru-ini ciothe cia gukoma uthingatithio. Ya ona thirikari ni rore cukuru ici ati gukorwo na safety measures, fire extinguishers, leke gukorwo ati uguo turaigua ati kinya ndomu ni hingagwo kuma nja iyo ti a safety measure, if anything iyo ni guikia ciana citu mutino tithio. Oho mendekithitie kamera icio ciandikirwo ataaramu aria marikoragwo makirora migendere ya arutwo mathaa 24
Mawakiri Nderi Ndĩani na Kĩnyanjui Theuri makiuga na njĩra ĩno mĩtino no ĩhote kũhĩtanwo nayo mbere ya ĩhanĩkĩte. Kĩndũ kĩngĩ ũrĩa Ministry ya Education matikareke kũndũ kũngĩ kũhĩa ciana nĩ merutire na mbeca iria ciothe ciĩ bũrũri wa Kenya mavisit mathukuru mothe marore ciana citu irakoma nigetha macithondekere mazingira mega. Niĩ ngũhoya thirikari ĩthikĩrĩrie andũ na ĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo na nĩ kũrĩ ma PS maingĩ mũno na nĩ kũrĩ andũ a kũrũgamĩrĩra gĩthomo o gĩcigo nĩ mathi raundi makĩhakikishaga atĩ ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa wagĩrĩirwo na ũrĩa twĩrĩirwo nĩ wekwo. Maikĩtie mũgambo ũcio marĩ mwena wa Oljororok hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma John Thuku wa Tuthu ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara ũrĩ gatũ. Mũthuri ũnyitĩrĩire na njĩra nene thabarĩ-inĩ yakwa ya gũkũra kĩbiacara ona kĩũtongoria-inĩ, koguo nĩ mũrata wakwa ndakorwo ndalose na nĩkĩo ngũkĩte gũcakaya na andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ona mwĩroreri macio no mamwe ma mendekithia marĩa anyiti itemi marathiĩ na mbere na kũheana megiĩ ũrĩa kũngĩgĩkorwo na ũgitĩri macukuru-inĩ na gĩthomo gĩgakorwo gĩgĩtwarithio na mbere gũtarĩ na mũhĩnga. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Haron Njoroge wa Maina nĩgetha atwambĩrĩrie itĩna ritũ rĩa mbere rĩa tabarĩra ya uge waku. Nĩ ngatho mũno gathoni nĩ gũtũtereba wega gũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra gũkinyĩria ihinda rĩrĩ na tũgũwatarĩria rĩu na ithuĩ tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti nĩgetha tũgũcokerie mwaro thutha-inĩ tũcirĩre maũndũ megiĩ ũgitĩri wa ciana citũ arutwo kũrĩa thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte kũrũmĩrĩra ngero iria tũkoretwo tũkĩona na kũndũ kũingĩ ona kũngĩ gũtigeretwo ngero no nĩ tũiguĩte arutwo nĩ maingatĩtwo makerwo mainũke nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo na tikuĩra tũrera arĩa mataingatĩtwo kana matarehete fujo marehe fujo nĩ kwarĩrĩria tũrarĩrĩria maũndũ megemaine na ũgitĩri wa ciana ici tondũ nĩ ciana citũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ magĩra na arutwo mena thayũ kũrĩa mathukuru-inĩ na nĩgetha gwĩthema kinyagia ngero na ikuũ iria tũrona tondũ mĩtino-inĩ mĩnene ĩtatũ ĩrĩa ĩhanĩkĩte kuma mwaka wa 2018 nĩ tutete ciana hakuhĩ 50 kumana na mĩaki mathukuru-inĩ no rĩu tũramũrĩka ũgitĩri kwa ujumla gũkũ studio nĩgetha gũtũteithĩrĩria kũmenya gũtaũkĩrwo maũndũ marĩa mangĩkĩka kũrĩa mathukuru-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ arutwo aitũ nĩ agitĩre na njĩra njega. Tũrĩ na Duncan Maigwa nĩ mũmemba wa Elimu Bora na nĩ mũtaaramu ũkĩũhĩgĩrĩire maũndũ ma gĩthomo atũranagia na atindanagia na arutwo na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Tũkũnyite ũgeni Dan kwerwo atĩ rũcinĩ. Thengiũ mũno Njoroge nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa studio ici na ngwĩciria ũndũ wa mbere ngwamba kuga nĩ pole mũno nĩ tondũ wa ikuũ iria tuonete mwaki-inĩ ũrĩa ũrahĩtũka kũrĩa Utumishi na nĩ ndereti njega mũno na ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩgetha tũhote kũrunga ũndũ ũmwe kana merĩ nĩgetha tuone atĩ sekta ya gĩthomo Kenya nĩ yagĩrĩra. Thengiũ mũno. Thengiũ Dan nĩ tũgũka harĩ we thutha ihinda rĩtarĩ haraihu haraihu na niĩ tũrĩ na James Waweru. James Waweru nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kũhũrana na mogwati na nĩ mũndũ ũkĩũhĩgĩrĩire na njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũmenya maũndũ merĩ matatũ megemaine na ũgitĩri ũrĩa tũngĩhe arutwo aitũ. Waweru kwerwo atĩa rũcinĩ? Thengiũ mũno bwana Haroni, ndacokia ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke ũcio wa gũka studio-inĩ cia Inooro nĩgetha tũgerie kwelimisha kana gũtara andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka in case ya mĩtino ĩno. Nyambe ngeithie athikĩrĩria aitũ othe harĩa marĩ tondũ nĩ njũĩ na nĩ nyonete mĩtandao-inĩ makiuga nĩ matwetereire nĩgetha tũkĩgerie gũkĩmohĩgia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na harĩa hothe marĩ nĩ ndamageithia na magĩthikĩrĩrie maũndũ merĩ matatũ hihi marĩa tũngĩgĩkorwo tũkĩgeria gũkĩarĩrĩria arĩ uge witũ tondũ ihoya ritũ nĩ kũhonokia mĩoyo na muoroto wa mũndũ o wothe wĩtagwo first responder nĩgetha ahonokie muoyo. Koguo ĩyo nĩyo jukumu nene
na nikio tukire guko muthi. Thank you so much. Karibu sana. Ni ngatho bwana Waweru ni gwitikira gutuonera kamweke muri na Dan nigetha tukorwo tukimurika ici cia githomo tucoke tuthie kwi mutarani mwena uria ungi kwi Gathoni. Dan, tiria mbere, tiria keri, tiria 10 tuona ngero ta ici riu teno irekikire kuria utumishi na ona kuria cukuru ingi iracinirwo thutha ucio kuria Kisii imwe ni twagite kumemerekia ni undu wa itumi mutarani gutwira ati rimwe ni monaga rimwe mundu ni onaga kaundu gekwo nake akienda gwika tako kana kwagirithia na makiria kwagirithia na njira ya guthukia no ino riu niyo ningi ya ica ikuhi iria riu tukionete nene gukira ngiro ya githemba kiu niki ndirira kuria niki tutaiguaga no niki tutathomaga niki do we ever learn reke njuge ati bururi uyu tutinyihirwo ni mawatho tutinyihirwo ni kindu gitagwo policies iria ciramataga maundu ma githomo ciothe cikuo ona ndungirora nginya uhoro wao kone ta Basic Education Act turore nginya macira mamwe makoretwo nginya kuria magoti-ini megie maundu makoretwo makihanika ma muthemba ucio na ningiona charter iria bado ona thirikari ya Kenya kana ithuĩ ta bururi tuhotete ku ratify kana kuhetukia ciegie nginya mitaratara ya githomo ya kimabũrũri cikuo na kindu kiria ingiuga ni ati kiria twikite ri tukoretwo na kindu gitagwo reactive implementation kiria twikaga ni riri policy icio ri nigetha tucirutithie wira ri twetagirira undu hanike nigetha turutithie na reke nyambe njarie undu umwe Haron na kwaria uhoro wigie utumishi ti muikaru muno na no amenya ungithima wega urugari uria kuikuo wa gibũrũri kahora no amenya twanjitie kuriganirwo na tukuriganirwo ro uguo wiki igiri igukinya uguo uhoro ucio ningi uninwo tondu kiria guguthie macira ucio wamba guthira cira ucio wikuo wa arutwo acio haria ukuhana kwanja gugugithi gutuike mambe mahingirwo anga gwikekwo thuthuria uhoro ucio ni wahana utawagia to tariu elimu bora ni tukoretwo twi gatagati muno ka uhoro wa ona kuguteithiriria nginya aciari aria cukuru uria wa Hillside Endarasha kuria tuonire ciana 21 ciorwo ni mioyo yacio na nginya ona matire maragia justice matire maraheo haki yao nginya thaa ici turaria na mwaki ungi ni wauma uguo ni kuonania atia ni kuonania ni twite kaundu ka riri ati undu waumira Njoroge tukamba kureact ndaika icio tukarakara hanini tukonania ta hari undu tureka no kuma hau ri kindu gitagwo follow up tutifuatagirira kuona atiriri oko nginya ni ta maundu maria mitaratara iria ikiritwo igie githomo ni twafuatithiria ngukuhe muhano no undu umwe he section 64 ya Basic Education Act iria yugaga atiri ati ku establishwo iria itagwo Education Standards and Quality Assurance Council ikoragwo hau no gutiri implementation iria ekwo na ni cabinet secretary wagirwo athondeke kanju iyo na cira uria wari kuo mwaka wa 2024 jaji ni augire atiriri kwaga failure ya cabinet secretary kwaga ku establish council iyo ni mugaru na watho na nginya thaa ici council iyo ndirirekwo ati nona riu ri ukarora ukona atiriri kiria twikaga ri ni ku manage to manage a situation yuri hana yoka tukageria ku manage marakara ma bururi tukageria ku manage marakara ma arutwo tukageria ku manage marakara marimu ningi undu ucio hana ningi ta wanyihio rugari tugakira ningi na riu tungiaga ku implement na twike a lot of consistent follow ups tutikuhota guthina thina utwina acha na uguo ni ta kuga tutirathoma na maundu maria mekikite na tungiaga guthoma tondu mu history augaga ungiaga kumenya kuria umite na njira ya gucokia maitho na thutha ndungihota kumenya hari uri na kuria urathie nigetha ugibangire kuria urathie he mawatho makoragwo marutitwo mege maine dormitory uria cibatie gwakwo dirisha warie wacio itigekirwo cuma tiga hihi frame ya gukinyita gicicio uhoro wigie mirango warie wa mirango ona tariu tutagukiingirira cukuru wa utumishi muno ona gwituika riu niguo tugukihũthĩra wi example muno tondu niguo ica ikwi warora nginya mbica-ini cia iria tuoete kuria urona irathi icio urona dirisha icio
no kona mirango yo ugacoka wathikiriria uira warutwo makauga kinya mirango yo murango umwe no wahingirwo na nja na nuthu ya murango wa dormitory ona gwituika uthuthuria no uragithie na mbere ugatuika nuthu ya murango wa dormitory nuthu imwe ndia hingurirwo nigetha arutwo mahota gwithara gutikimenyekete no wahingire na kana kwagite kuhingurwo niki na kana kwagite kuhinguria gwatuikaga ndukahingagwo na nja maundu macio mothe ri ni haha hakohe haritu gukinyaniria undu wa mbere Njoroge na ni wega nyambe njuge o itari ndaco itambite gucokia kiuria giaku ni ati Kenya no gutiri undu tutuaga ni wa bata tiga siasa gutiri undu tuona wi wa bata angikorwo undu ni ura nikionaga ona ni gutuikaga gutiri hindi maratathi ma gwikia kura magaga gukinya bururi uyu kona o yothe nginya kuria gutari na network kama mathi maige makari na maboost network no karatathi ga gwikia kura gakinya na ni tungiaga gucenjia mwiciririo ucio kindu kiria turionaga no siasa thiini wa bururi uyu na nikio urona nginya riu andu ni marakua ni undu wa siasa ndigicokia kiuria giaku njuge ni atiriri tutioereire githomo na njira iria yagirwo kuoererwo tondu umenye githomo ni one of the basic rights ya mwana o wothe no tungioerera githomo no ritu ucio ati undu ucio ni Njoroge ni twaragiriria undu ucio muno na tutigutiga gutitirithia ati githomo ni haki o ta uria mundu ena haki ya gutura githomo ni haki na riu kiria kiratuma wone twaga kuerera uguo ri nikio kiratuma wone mwana arathie haria uguo ri handu ha githomo na cukuru ikorwo i handu ha kumuhe mwihoko wa kimuturire riu ona muciari atwara mwana ri ni wasiwasi enaguo na githomo kiagirwo gukorwo ki ta muthingi wa nginya kuheo na andu aingi mwihoko tondu bururi andu ni maragira maundu maritu nuona riu tari ungirora riu njokie kiuria gia kuhoro wa maundu ma safety uhoro wa mirango yo naki no tungithio na tuthie nginya gwi the county level ona kuri uguo grassroots tungithi tumere ati tuonyie report give us report cia audit safety audit iria mwikite macukuru in the last 2 months ungithio undu ngikora na nikio kiratuma wone riri ona cukuru wina kuri uguo no takinyanirie ikiro ri gutie mundu ratindanirira nona case in point ungiuka riu no koneta utumishi ri it's a very good school ni cukuru mwega muno no riu ri ni twagite nginya go standardize levels cia macukuru ugakora riri nginya riu ta cukuru ona tocio ni cukuru overwhelmed nona wina arutwo aingi muno makiria na kwena macukuru matari na arutwo tungihota gukorwo na quality schools macukuru maga nigetha ri ndukaiguage wina pressure ati mwana wakwa atathiite cukuru na ri ndekuona githomo nona riu ugakora ati ona cukuru ucio ringi ri ona ukienda ningi ona ku meet all those safety standards bado ni cukuru overwhelmed bado ni arutwo nona uguo ri na murutani munene ndari na choice no nginya na ndari na choice tondu we arerwo atiriri these are the numbers ona actually ni kuheo heagwo arutwo akerwo aya arutwo ri uma admit nona na yo thirikari riu kumaigwa makibraga makiuga ati we have 90 something % transition no kiuria ni riri kwina macukuru very overwhelmed ona safety standards icio ri ikaga gukorwo bado ni very easy gwika atia ukiuga uguo ndiretikania nawe Dan ni undu wa riri bica-ini iria iratuonagia kuria thiini dormitory uria yahanaga mbere ya kuhia ri na hihi ona thutha wa kuhia tondu indo cia cuma no ciagitigarire imwe ri ukuona thiini wa corridor hatibati gukorwo na gitanda habati gukorwo na warie nigetha hihi undu ungikiumira na kwitanda-ini ri murutwo uyu ni ekuona ha kurira ona arutwo 10 ni meguthie matekugiginyana no riu haha kinya kamera irakuonia arutwo amwe ona amwe magiukira ona haha mwaki uroneka ta uramundirio urona arutwo marokira corridor-ini riu hau ni undu ucio turauga riri ugakora cukuru ri tondu ugakora bururi uyu by the way cukuru ndare muno iria cikinyanirie mikiro very few schools na nikio wonaga ati ni uraigwa cukuru ati arutwo aria maracagurire cukuru ta ni ndirikanaga hindi na nyuki boys ukaigwa ati kwacaguritwo arutwo 154,000 acio nio mamicagurite uguo ni kuonania atia kwina macukuru maingi muno matakinyanirie ikiro ona aciari matiraigwa ta mangitwara ciana kuo no tungihota tuka invest to inject mbeca fiu thiini wa githomo tutige kuona siasa tari icio cia bata muno tu inject mbeca muno thiini wa sector ta ya githomo o ta uria twaragia uhoro wa ugima wa mwiri tu inject mbeca nigetha kundu guothe gugakorwo na balance na quality schools
nona tugacoka tugeka ko ni cio audits tukahakisha cukuru wothe utanetwo cukuru Haroni ni ukinyanirie ikiro no riu ona tungiaria Nairobi ino ni macukuru maigana tukoraga guko uguo thiini urarora uguo kauga ati guko ri no cukuru kweli nona ugakora nginya kwina building irako hau kando kwina handu hangi harekwo kindu kina na ino ni cukuru ha gatagati ukwa ni cukuru itakinyanirie ikiro no reke tu standardize macukuru tondu ni uru muno riu cukuru uguona ciana nginya irakoma corridor-ini ri ona na mutaramu wa safety ni agutwira ri ona hau ona cukuru ucio ni kuonania ni mukiru wina ciana ikirite uhoti wa cukuru iyo uguo na mukiendaga go keep safety standards ri mutikuhota icio ma distances irerwo ri murageria uria mukuhota go save space. Okay. Thank you bwana Dan. Bwana wa Weru hendirio kurora taru mutino ta ucio wa kuria utumici wa mwaki ona okorwo hihi ugukionera TV-ini ni maundu mariku urarora ukona magwitwo kigeranio kia ugitiri be it warutwo kana ugitiri in general safety ya tugere ni arutwo riu in this context ni maundu mariku na mariku urona magararitwo? Thank you muno bwana Harun. Gwicirio toguo Daniel oiga tutiri na shortage ya mawatho policies cieho na nä ngoretwo ngä hå thä ra ciugo icio ahå cia gå korwo twä more reactive than gå korwo twä proactive na thä na witå nä å cio twambagä rä ria thä na wonekana njuge wa mbere no njuge in our school setup rĩngĩ nĩ they are bit unique na nĩ unique na njĩra ya atĩ ta rĩu ũngiuma haha thaa ici ũthiĩ iganda-inĩ most of the factories nĩ ũthiĩ ũgakora factories nĩ igeragia mũno na kambuni-inĩ gũbuata mawatho marĩa mekuo tondũ naguo hĩndĩ ĩrĩa watho wathondekagwo na nĩguo ngũkuĩte haha rĩ wathondeketwo ũgĩtagwo Factory Act. Rĩu no rĩtaro nĩ wamendirwo ũgĩtuĩka is not only the Factory Act but Factory Act together with the workplace in the workplace andũ hothe andũ mararutĩra wĩra nginya gũkũ kwanyu na kwĩ maũndũ marĩa standard cia watho ciroiga. Wa mbere standard ya mbere iroiga atĩ handũ harĩa hothe harĩ hena andũ mararutĩra wĩra health yao na safety yao nĩ agĩrĩirwo gũkorwo guaranteed na hardware aricio indo iria mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩkĩrĩte thĩinĩ wa handũ hau na nĩ tũkĩaragia ũhoro wa indo imwe ta extinguishers tũkaria indo ingĩ ta system cia hose reel na maũndũ ma mũthemba ũcio. Watho wa kerĩ nĩ toguo Dani agweta atĩ in workplace nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo audit na audit ĩrĩa tũreka nĩ audit twĩtaga ya fire safety audit na nĩ tũrĩ na audit ĩngĩ ĩtagwo ya occupational safety health audit na nĩ wagĩrĩirwo gwĩka risk assessment o mwaka. Maũndũ macio matatũ mabatiĩ gwĩkwo o mwaka every year. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩka fire safety audit, nĩ wagĩrĩirwo gwĩka OSHA audit na nĩ wagĩrĩirwo gwĩka risk assessment ya harĩa ũrĩ. O ũguo agweta ũngĩthiĩ mathukuru-inĩ ũmetie OSHA audit kana fire safety audit gũtirĩ tondũ niĩ nĩ nyingaingĩrĩte rĩu mathukuru mau ũngĩkora ona makũragia icio nĩ ndũ. Koguo wa mbere nĩ ngwamba go point my finger toward a government organization yetagwo DOSI tondũ DOSI nĩyo ĩregulataga maũndũ macio. Directorate of Safety Health is a full parastatal ya thirikari na nĩyo ĩregulataga maũndũ macio. No thiĩ ũgakora DOSI rĩ mostly nĩ so interested na makambuni nĩ renda kũmenya Royal Media kana nĩ makinyĩte ikĩro icio nĩ marenda kũmenya kana kambuni fulani nĩ ireka maũndũ macio no matihotete kũingĩra mũno thĩinĩ wa mathukuru. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩamba kwĩra eroreri arĩa maratwĩrorera nĩ atĩ audit nĩ kĩndũ very important na ĩbatiĩ gwĩkwo nĩ mũndũ approved. Nĩ tũkoragwo na audit na auditors arĩa ma-approvetwo nĩ DOSI gũkorwo magĩka maũndũ macio. Ũndũ wa gatatũ nĩ nyamũ ĩtagwo training. Every workplace nĩ ũbatiĩ gwĩka training ya fire, nĩ ũbatiĩ gwĩka training ya first aid na nĩ ũbatiĩ gwĩka training tũciĩtaga life skill trainings. So nĩ harĩ na fire safety, nĩ harĩ na first aid na nĩ harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo occupational safety health trainings. Indo icio o rĩngĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru. Thĩinĩ wa watho ũyũ twĩ naguo haha rĩ nĩ ũra specify ĩkoiga atĩ kũngĩkorwo for example wĩ handũ wĩna andũ 100 andũ 5 nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me trained kũdeal na mwaki nĩguo watho ũrakwĩra. Ũngĩkorwo wĩna andũ 200
andũ 7 nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me trained kũdeal na mwaki. Ũngĩkorwo wĩna andũ 1000 nĩ kũhete nĩ andũ 100 mabatiĩ gũkorwo me fully prepared in case ya mwaki ũngiumĩra nĩ megũkorwo makĩdeal na mwaki ũcio. Mawatho macio mothe twĩ namo na gwĩciria thĩinĩ wa thukuru no njuge twĩna ka weakness kanini atĩ tũtihotete kana matihotete kũingĩra wega thĩinĩ wa thukuru. No rĩu tondũ wa ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa utumishi rĩ na maũndũ marĩa mangĩ magĩkĩkĩte hau mbere ni no ndĩhoe mũno mathukuru marĩa maratũthikĩrĩria tondũ kũlose muoyo ũmwe ũruzĩte kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno na cukuru yagĩrĩirwo gũkorwo secure na safe nigetha ciana citũ rĩrĩa irathoma cikorwo ci handũ hega. Ya mũico nyamũ ya kana he nyamũ twĩtaga drill. Drill yugĩte every workplace nĩ batiĩ gũkorwo conduct a fire drill at least, the word is at least once in every 12 months. Na iga specify how iko gatirĩrĩ anyone who contravenes mũndũ o wothe ũragarara watho ũcio nĩ liable kũnyitwo na ikio thĩinĩ. Fire drill important yayo ĩkoragwo ĩmwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararutwo ũhoro wa kwĩhonokia na magakorwo magĩ-prepare atĩ kũngĩgĩa ũndũ fulani ũndũ nĩguo mwagĩrĩirwo gwĩka matipanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũcio wagĩa kuo. No heane ka example kanini mũno ngĩrĩkia ka kambuni imwe cia nakorwo igĩka fire drills na he kambuni mũkawa wetagwo Hilton. Hilton na thĩinĩ wa America rĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa research na history citũ citwĩraga atĩrĩrĩ up to today Hilton Hotel they are very good nĩ moĩkaine na drills na meka drills cia after mĩeri ĩno mĩeri 2 nĩ makoretwo mena janga maita merĩ hĩndĩ ĩrĩa 9/11 ya strike irwo rĩ marĩ 68th floor na gũtirĩ staff ona ĩmwe wa Hilton wakuire thĩinĩ wa janga ĩyo yothe tondũ nĩ mamenyerete gwĩka drill cia security na cia mwaki. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ ta andũ nĩ tũbatiĩ harĩa hothe tũrarutĩra wĩra gũkorwo tukĩgĩa na tũmaũndũ ta tũu na twĩ watho-inĩ na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka no kũ-implement nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Reke ngũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha tũthiĩ gwĩ Gathoni. Hĩndĩ ĩrĩa tuge nĩ twekĩra mũtambo tarĩ wa CCTV ĩno ĩratuonagia ũrĩa airĩtu acio maragĩkũĩrwo ũrĩa mabangĩra maũndũ mao harĩa mambire kũingĩra na nĩ ĩronania hena ndagĩka ng'ima mbere ya mwaki ũmũndĩte. Kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ twagĩthiĩ that extra mile ya gwĩkĩra CCTV mũtambo wa CCTV which is a very good move kana ikinya rĩa bata harĩ cukuru ta ũcio. No rĩu rĩ korwo nĩ harĩ mũndũ wa managa kana warũgamagĩrĩra mũtambo ũcio the other end akona ũrĩa kũrathiĩ rĩ ithe mũndũ ũcio ndangĩahotire hihi kũhonokia kũhuha biringi arutwo acio maumĩre ona mwaki ũcio takanĩte kana kũngĩathire atĩa? Thank you Haron, kiu nĩ kiũria kĩa bata mũno. CCTV nĩ part ĩmwe ya security ĩrĩa very important. Nĩ ndĩronete andũ mitandao-inĩ makĩũria atĩ CCTV irekĩrwo ndomu-inĩ nĩkĩ. No nĩ ngwenda kũmacokeria ũmũthĩ ndĩmere atĩrĩ CCTV citiarĩ ndomu-inĩ no ciarĩ kũrĩa corridor-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he weakness ĩmwe toguo Daniel gatwanũtire thĩinĩ wa utumishi ya atĩ cukuru yari overcrowded tondũ maigĩte itanda magaciga nginya corridor-inĩ na nĩkĩo tũrona ciana igĩũkĩra corridor-inĩ cikĩgeria gwĩthara mwaki. So that is one of ona korwo gũtuire no ũreka atĩrĩ nĩ tũrona ũguo tũrĩ andũ. So CCTV nĩ very important na nĩ ĩteithagia but beyond CCTV twĩna system cira detect mwaki in seconds. Na the good thing with this system leave alone rĩu we waria ũhoro wa mũndũ ramani rĩngĩ no kwage security ũgũtinda harĩa 24 hours arũgamĩte mbere ya screen akĩrora nĩ atĩa kũrathiĩ. But today twĩna system twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ta ithuĩ ta Serene product twĩkĩrĩte nginya kũndũ ira gũtũmĩra message thimũ-inĩ yaku wĩ toro na ĩgagwĩta ĩgakwalat ĩgagwĩta ĩgakwĩra Haron na nĩ addressable system ĩno nĩ addressable koguo nĩ kwĩraga thĩna wĩha ĩragwĩta ĩgakwĩra atĩrĩrĩ thukuru ngo wĩ principal domu first floor kũrĩa gũkomaga form 1 tondũ detect ĩyo ĩ hau nĩ address ĩtwo ũguo ĩgakwĩra nĩ ya detect kwĩ mwaki na ĩrabatara ndogo nini mũno nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩ detect. Yarĩkia kũ detect ya gũtũmĩra thimũ-inĩ rĩ
The second thing riu wagirwo gwika ri riu we nawe ni ukorwo wina andu utrainite thiini wa thukuru iriku tondu riu no gukorwo ukihurire ongo ringi for example ni washman uria wi kuu umwire riu undu uria turenda ri tondu ni kwagia na mwaki ri mirango yothe hingurwo na yarikia kuhingurwo riu ciana ci evacuate thiini wa mwaki hindi ciothe wanagia ri tuhuthagira ka acronym kahuthu muno uria tu respondagira kwi mwaki tondu mwaki kindu kia mbere kiria ubatie gwika ni ku raise the alarm na riu haha alarm ri ha niho twina thina naho tondu riu ona ciana nyingi ciona mwaki ri kuhota ku raise the alarm ri niho hena issue na nikio turari tukoiga atiriri the second thing that we can do ni gukorwo twina system intelligent irahota ku raise the alarm on behalf ya ciana ici mwarikia ku raise the alarm ri tuhuthagira ka acronym twitaga RACE RACE warikia ku raise the alarm ri mundu uria wanyita alarm iyo ri actually ni afati gukorwo bado hau agicall for help. So tuge for example the user wa alarm ino ni Haron. So Haron yarikia ku receive alarm iyo ri ndwagirirwo kuikara nayo wagirirwo gukor uteithio waku hari ungiuma. So if you have a fire brigade number iyo ni ufati kuhurira nigetha ukimera ni nda receive message na yanjira thukuru gwakwa kwina mwaki ogo ni staff ario trainite ugeka iyo ni raising the alarm. So warikia ku raise the alarm iyo enge ni go shout ciana ici ga shout ciarikia go shout cikoigiriria fire na tibu ya ui ikoiga iga shout the word fire ogo ni gutuma train. So warikia gwika oguo ri undu wa keri ni kugeria guteithia mundu uria we assist anybody who is in immediate danger. So ukarora no uyu we hatikaine mwaki woimaha tondu mwaki nduma kundu guothe mwaki ringi uma kona emwe kona yo ri ukageria guteithia andu aria makuhiriirie handu hau na kumateithia ni njira ya ku evacuate na nikio turoiga otoguo Haru ni uga Dani uga tuiga atiriri watho-ini ni turi na nginya provision ya mirango iri fati gukorwo i nyumba ici cia gukoma na murango wa toro thiini wa domu wagirwo ko wi fire door na fire door yagirwo kuhinguka na njira emwe kuhinguka na nja no ndwagirwo kuhinguka na thiini na nigetha ndugakorwo wina roko tuwikiraga kindu gitagwo push back. Go to any hotel thie hotel ici ciothe ni ugukora oni mahotete ku implement maundu mariku wathi factory ine ni ugukora uguo koguo twikiraga push back ni kanya muhinyaga uguo murango kehingura no wehinga ndungihinguka wina nja ndungiingira taru heka ire tuko thiini wa utumishi karatu karetagwo ndiuka necessary kana Selina something kashokire thiini kuhonokia mioyo kuru murango ucio wari fire door mwega ri mwana ucio tutingirari horo wa gukua gwake ni angehotete kwihonokia na ndacoke na thi undu ucio ungi wa gatatu ngirikia ni andu aya warikia kumara atiri si ikoragwo combating the fire now you use the light extinguishers no huthire the right equipment kuhurana na mwaki uyu then ya mwisho ni andu ayo othe mathie assembly ground nigetha uhote guthikwo account niyo twitaga evacuation to the assembly ground. So twaragia horo wa ucio tukoiga atiriri kindu kiria thukuru citu ciagirwo gwika ati muno CCTV ni number 1 na ni njega no nigetha tutikagie na thina ucio ringi ri gukorwo gutire mundu 24 hours wi thiini wa surveillance room ri ni mekire detection njega detection ikuma alert thiini wa thimu ciao na mundu ucio ni ekuhota gu call for help as easy as possible. Okay, thank you muno. Ucio ni bwana Waweru, James Waweru ni mutaaramu wa maundu ma mogwati na turi na Duncan Maigwa mumemba wa elimu bora tukimulika maundu megemaine na ugitiri wa arutwo kuria cukuru-ini citu kurumirira ngero iria turona na ni tugicokereria mwena uyu ni tukuria bwana Waweru uhoro wigie uria murutwo angihonokia tuge dormitory ni ya gorofa kuri kuratuika riu hari aria 70 amwe ao ni kunika ni undu wa kuruga makagia makaunika moko makaunika maguru mundu nake angihota kwihonokia atia thutha wa gukiigwa hihi alarm ya mwaki kana maundu ta macio na cost thogora wa gukinyaniria maundu macio uhana ate especially mutambo tocio wa kumenya mwaki ukiumira utaumirite. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere guikarania na ithui riu kwa ihinda riri tukomba tuthie mwena uria ungi wa studio nigetha tunyitanire na Gathoni wa Njehia na mutarani nake atwire ni atia riu tugwika hari aria mahutitio na aria onao makiri nginya na mashira igoti-ini. Gathoni
Thengio muno Haruna Taugo watariria mukiro yoge wa studio turi na Dr. Susan Gitau uyu ni mutarani na tauria gugutaririe ni akoragwo na gikundi giuikaine ta Elewa Ulevi agikigeria kuhonokia andu aria marikite mutondo-ini wa uhuthiri wa dawa cia kurevia odumwe na njohi ngananie kana aria magikoragwo na uriu mukiruku muno tukienda kwaririria uhoro wigie mitugo na kumenya arutwo marakorwo makinyete ha gwiciria kiundu ta giki atia. Dr. Susan, karibu sana, uhoro wakwa rucini. Thank you muno. Ndi mwega muno na ndakena ni gukorwo ndi guku umuthi ini. Reke twambiririe na muthenya wa Madaraka, muthenya wa Jumatatu. Ma county commissioner aria matongoragia mambura ma Madaraka county-ini ni maririirie muno uhoro wigie mutino ucio wahanikite kuria mwena wa utumishi Girigiri. Na ndaiguire ta maikageria kana morotaga aciari na njira nene makimera rorai mitugo ya ciana cianyu. Hindi ria turarora uhoro wigie ureri wa mwana, githomo kia mwana, itemiria muciari hari mitugo ya mwana ni gikiro kiriku? Thank you muno ni undu wa kiuria kiu kiega muno no muthi ndathoma maundu maingi ndagika icio twaikara haha maundu itowi koguo ni ndakena ati ndi guku. Higo ciothe muciari riria ararera mwana tugaga muciari niwe campus, niwe murutani wa mbere wa mwana, koguo mitugo yumaga he muciari, koguo makiuga uguo mena maroiga tondu uria njui ndamenyire ni undu wa ciari akwa, uria ciana ciakwa ciu ciamenyire ni undu wakwa, koguo muciari we mwenyewe ri angikorwo we ndaremenya na ndari na mitugo ya kuteithia mwana wake ri ni hagia na thina. Tukirora from the mental health aspect, tukirora ru ciana ici cireka maundu maya ari tutiroria niki cireka, turoria niki kigituma meke undu ucio. Na ni turarora kaingi mathi boarding kwi maundu matahananaga na maria mamenyerete mucii. Na undu wa mbere wa boarding ni tugaga atiriri ni a new environment to them. Na watwara ciana cio bebe boco minji koguo o mundu kuri imite kwao okite no ria we owi no twamaiga handu hamwe uguo koguo kindu kia mbere ni mari academic pressure tondu we woka guthoma na tondu githomo ni important no apart from this academic pressure ni ati ungiora thithini wa mweciria wa mwana uyu ukakora communication ni takoragwo i one sided nie ni gukwira ndirakwira ni ndirathikiriria kiria uragerera na kaige to twi in a controlled environment uguo ri tugakora ati ni turagia na homesickness ito tutirahota kwariria hi na aciari itu kana na aria tuciaranirwo nao na koguo ndina ya arata ndoyana nao koguo ni ndiramarehera ugi wakwa wa kuma gwitu uria karehe wake uria karehe wake tugatukania na to twina pressure ri psychologically ri to ni turaremwo ni kuigwa tuiganire ri tukambia gwakania mwaki na nikio kiugo kuigua mob psychology ko ureka uria kurekwo hatai na gitumi kiiganu tondu ni ugeire na pressure nyingi na ni uremeirwo ngumiriricira ku tene ithu tugithoma ni kwari uhoro wa gutengera na andu moragia niki ciana cirekagwo citinde cigitengera ikoima nginya out of the school igategera kana makagea na entertainment ni kurekereria ino pressure ta pressure kuka marekereria tha ici ri turona living conditions cia cukuru ni different na ciana iria ciukite ni different mwana wa years na mwana uria wi thukuru tha ici ni ciana ici no mwalimu no the same koguo mwalimu aradiri na maundu uria ikudiri namo no ndararealize this new generation mareka maundu very differently na hihi level yao ya kuhota ku accept stress kana ku deal na anxiety ri ni ditu gukira andu agatene na koguo tukona mena thina wa pressure na matiu how to do it koguo ri what are they also seeing na gukuja apart from mishia uri hana ri marona atia gukuja turi marona ni turagomire turacina supermarket turagomire turathukia wira wa mundu koguo makambia kunomalize uguo koguo ngiko aria ni mareka uguo na ithu tukwaga gwika niki yes that's what we are seeing to twiragwo ciana ni monkey si monkey do koguo mareka uria kurekwo no ni turamenya andu aya ari ni tuku need better interventions twambagia ku communicate igakorwo ni two way to mwaka twetikire uria maroiga no ni wega maigwe ni twathikiririo gutire kundu gutari rules na regulation
riria waga rules na regulation gathoni gwaku mucii mwana waku athi handu hena rules na regulation undu ucio ni muhotaga muno niki atakiwe rules tondu eka uria kwende mucii koguo athi kundu kwina strict rules regulation structure maundu maya magatuika ni maramu overwhelm then uria twerwo numbers uria andu mari aingi noguo mehinya ku controller uria andu mari anini niguo raithi ku controller koguo ciana ici ni turamenya ciena needs which have not been met na koguo to citamitwo makonekana riu bagia na kindu tureta indiscipline kana mageka giko ta kiuturonire gieko utumishi Dr. Susan he kaundu wauga ati mwana wa miaka mihituku tiwe mwana wa thaici na uria maroya maundu na mwikire wao wa maundu uri na ngurani gwenda ututaririe na njira nyandanduku hihi kuri muciari kana mundu wathomire miaka iyo urauga ati tuge magoma ni undu wa kwaga tuge muini fulani niwe marenda goke tiwe woka na hindi ria turauga kana hindi ria inyuĩ mũrathiĩ macukuru ri ni maundu mariku maya murona mari na ngurani yo nginya marakinya handu maka overwhelm nginya administration ni thengiũ muno ni thiĩte macukuru maingĩ muno mweri ũcio ũrathirire tondu rari May wa uhoro wa mental health gwĩcia ndĩrathire macukuru ta 8 na andu aria ndĩra interactaga namo aingĩ ni andu a mureta senior school grade 10 ri undu uria nie riu tondu ni ngoretwo ngigithii macukuru miaka 20 na kindu ri ndira notice ciana ici ni irakwira itoi kaciari ni moi ati mambirie kuona thimu mena miaka 13 na thimu icio ni mambirie kuona bica iria matagirwo ni kuona ena miaka 13 riu na miaka 17 riu kiuria kiria moragia atiriri maundu maya to ni tuonete thimu-ini magatunyita ri ndirari horo wa pornography riu they are addicted tugwika atia tutige watara kuma 13 to 17 miaka igana 5 tatua muciari ndoyo uguo riu mwana uyu ona cukuru ri ndararehe thimu ya kuiya kigerio uria arimu na andu othe mareciria ati thimu ino iraingiria yone kigerio iraingira nigetha onage mbica icio na arihagie aria angi mone koguo njire andu acio ni mara concentrate na githomo ato no they can't na koguo ri to mena thimu ri ni ati angi marona na thimu cukuru nyingi itire thimu cukuru nyingi citireka ciana cione news I don't know kana niguo mwarimu koguo maramenya ati cukuru ino ni iraheire maranget that information from where most likely mena thimu ni marona ni ukio nio best IG ni kuma communicate na Telegram koguo ni marena na inyu mutiri muracina cukuru yanyu magachochana mob psychology ira gwirire geka ati kaingirira hau ciana ici miciiri ni no season ino twaririirie tukanoga ya tumam na tubaba nio moigaga ciana ici nicio ciugaga koguo guku woka cukuru ya Susan ndungikoria wagirwo gwika muciri to Susan no hau niho ciana cihuragira kifua koguo tugucoka bara nginyo mwana uyu imite handu system uyu imite ri na nio tureta family ri tungibirora wega na ndurumeni ri ni gutwira ndiki ciana ici hana uguo to mwana uyu ri agiko ni ngwaragiria ndi mamu wanyu gathoni ngakwira ndungika ona wona ciana cikenda gucina iria ingiri tondu uria ndagwikirire ri we ona no wihithio thiwire mwarimu na ndiraigwi na kana warati your friends guko kwahota guthu no tondu ndiakwirire undu ri we urona uri urero ni your peers ri it is normal and it is the right thing to do na no turero ciana ici meciria mao tima kuuku ni miri menayo meciria mao mekura ihu muno na gukuuka tugithoma meciria twiragwo meciria makuraga kumana na thutha na mbere ni no tureta prefrontal cortex haha mbere haha niho executive ikwiraga atiriri Susan weko hena consequences ciana ici that space is not fully developed na koguo matire na kuona after arafu deko uri what is next riu matire na that no gimahe that ni muciari ni mwarimu ni guardian ni the society koguo ri mwana uyu angikora ini no yothe ndiri hangi ko muciari ndaramwira ugu areka ni ururi angikonda rerwo ni mwarimu ndarathikiriria mwarimu ri ndarathikiriria mundu wa kanitha ri ndarathikiriria ekumenya atia koguo ndekumenya koguo egwika akala naki consequences Thengiũ mũno Dr. Susan no tugukorwo tugicokereria nigetha tuthie na mbere na guthathaura ndereti ya muthenya wa umuthi twitikirie twambe twikirie ni tugucokereria tuthie na mbere na tabarira ya uge waku